Uhoro uyu ukite thiku imwe tu thutha wa aikari a Langa kumenereria ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka makiuga ni rurekereirie nũgũ ici iria iratabania tharĩkĩra mahinda kwa mahinda kuri aikari aya. Kuringana na nyina wa mwana uyu oigite aratumite mwana uyu nduka riria aratharĩkĩirwo agicoka muciĩ na thutha ucio aramũtengeria thibitarĩ-inĩ ya Langa kuria arahonia nguraro njũru cia kũgũrũ. Riu ndĩrakĩũria thirikari nĩ tondũ wa nyamu ici nĩ citũthumbũrĩte mũno. Ana ũgĩthiĩ wĩra ũrarigwo kana nĩ ũkuue ciana ciothe ũthi nacio, ciathiĩ cukuru ciauma ũkarigwo rĩu ũgwĩka atĩa kana nĩ citũre cukuru tondũ nyamu ici twĩna ũgwati mũnene mũno. Kũringana na aikari a mwena ũyũ, rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka nĩ rwĩkururagia kũhĩtana na nyamũ ici rĩrĩa ciethara kuma rũriĩ-inĩ rũrũ, ona thengia ya mũingĩ gũkorwo ũkĩhũra riboti mahinda kwa mahinda. Na andũ a itũra rĩrenda kũmahoya nao matige gũcihe irio tondũ nũgũ ici cirakorwo cikiuma nja gwetha gĩa kũrĩa. Gũkũ nja nĩ irarĩa mĩgate, ikarĩa matunda mega na ikarĩa kĩndũ kĩrĩa itarĩaga. Rĩu citingĩenda gũikara kũrĩa game-inĩ tondũ gũkũ nĩ iraikara maica mega, ciraingĩra nginya fridge-inĩ ikanyua iria na ikeka maũndũ marĩa matagĩrĩire kũhangaica andũ. Ona kũhana ũguo, aikari aya nĩ mahete rũhonge rũrũ mathaa 24 makorwo mahĩtanĩte na nũgũ ici iria moigĩte icũngĩrĩirie hathara nene mĩciĩ-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Gathogo.